Maabitha 73 nĩo makuĩrĩire wĩra-inĩ rũhonge-inĩ rwa KWS ihinda-inĩ rĩa mĩaka 14. Famĩlĩ ciao nĩ nyitanĩire igongona-inĩ rĩa kũmaririkana na kũmonia gĩtĩo ona makuĩte. Famĩlĩ ciao nĩ icokeirie rũhonge rwa KWS ngatho, makiuga rũtirĩ rwa matiganĩria ona thutha wa endwa ao gũkuĩra wĩra-inĩ, makiuga no megũthiĩ na mbere na gweterera thirikari ikinyanĩrie ciĩranĩro ciayo. Kuna kitu wametuahidi na ningependa wazazi wenzangu tuvumilie, tungoje. Wenye tu tumesaidiwa hata kusomesha watoto na Kenya tumepewa, hebu tujaribu kuvumilia hata hiyo ingine. Mungu ndiye analetanga kila kitu. Thirikari nĩ yũrĩtie famĩlĩ icio imehe ihinda rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo cia kwandĩka ciana cia maabitha aya mawĩra rũhonge-inĩ rũrũ rĩrĩa marĩkia mathomo. We need also to give ourselves hope. Nĩ tũrabatara gũkorwo na mwĩhoko nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ, na tũkũngũĩre wĩra ũrĩa marutire na wĩra ũrĩa tũraruta. The work that we do in this course. Oho thirikari yugĩte ciĩko cia ũgwĩmi wa nyamũ nĩ inyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 90% gũkũ ĩkĩranĩra kuongerera maabitha kũrira nyamũ na kũmahe gĩthomo na indo cia kwĩgitĩra nĩguo matige gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ iria makoragwo makĩgitĩra. Wildlife crimes have been reduced significantly. Wĩkinaĩ rũhonge-inĩ rũrũ nĩ ũthiĩte thĩ. Nĩ tũhotete kũnyihia ciĩko cia ũgwĩmi na gĩcunjĩ kĩa 90% by over 90%. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũhũrana na ciĩko cia ũgwĩmi wa nyamũ cia gĩthaka, no kĩũria kĩnene nĩ hihi nĩrĩ ĩkahotana mbara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici nene cia rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka, niĩ njĩtagwo Bio wa Wambui.